ugathi studio ukaigirira no korio ni andu urona ate uini waku ndutige wone ciro wa GP akiri shadow na fire cibuthia ngoma igathi nginya Roy scheme tiri mundu nini ndaina guku ugathi studio we mwene ukeina ri we mwene ukeigwa nduri hiti ni mwega ni angenagia Jesu ni mwega ni mutugi erire Ifurahimu ukamba nginya kurigũka nĩ Ifurahimu erirwo ũrĩa ũkona erire Ifurahimu agocagwo ukamba kurigwo atĩrĩrĩ nĩ Ifurahimu erire Ngai nĩ mwega nĩguo ndoiga ngwĩre no urenda gwĩka ũguo tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mareka atĩa nĩ mareka ũgathi kwanyu na ga-CD ũkera andũ anyu kirai mũthikĩrĩrie mũrigo nyamazeni the next upcoming star kĩrĩa ciaria kwa matagĩire nĩ ndagĩa ũgekĩra rwĩmbo andĩngĩ ũgĩkĩra rwĩmbo rĩ mamu wanyu auma na nja mamu wanyu auma na nja akorwo ũkĩina ũkaigua mamu wanyu ta ũrĩa inegene rĩu kamwĩra mami ti inegene Ngai mami nĩ niĩ ngũinaga korio ũrakĩina atĩa ngwĩre gĩbaũ nĩ gĩthiu no ũhoro wa ũini ũkarĩkĩria ona ende ndakũina kũigua rwĩmbo rũu rĩngĩ Ngai nĩ mwega nĩguo ndoiga nĩ mwega nĩguo ndoiga nĩ mũtugi we mwene ũkeĩra we mwene nginya we mwene ũgathi thutha wa kĩoro nginya ũkarwĩkĩra gwaku thingira ũgathiĩ nja wĩigua ũrĩa andũ maraina nginya we mwene ũkaigua reke ũtonye nyũmba wĩhorie